Muiretu agarurukire akinuma buroti. Gukuruma atia? Ukunuma akinjiraga ehe ona kabaithe. Ni niona ni ndatigire ithe ona ni muru. Ni ndenda guikara maisha maya. Na riu nginyagia hau akinya. Niwe ni ndire nyina. Ona ndia muciarire. Kigo kinduraga nginya muthi ujaragia ngarira maitho nikakira ngaitua murekere. Muthe hindi yo ri kumbe nake ni mungumania. Ni kiumbani kiria nabona tondu uga mutumia ni mumbani ona ndacokire kumenya niwe wari muru. Ona nikio giatumire mutumia uyu agathie. Tondu riu kwanza aromba na itura. Muthuri ucio athiururukite andu itura akuhe atumia ingi muno. Nginya thaa ici ari oku? Nginya thaa ici ari oku. Ari oku ona riu ari ona ungi. Itura uguo andu atumia othe itura ni akomete nao? Akomete nao gukoma nao ona akugeithia uguo ri. Ndungirisha. Ni ndika ni miti ahuthagira. No koni ahuthagira. Tuti twamenya uhoro wa muthuri ucio. Arakoma nginya na kazini yake? Kazini yake ndakwira ni ndamakorereire hina hiti ndeto cia kuheo. Urire? Na ndiraheana uguo ndi mbere ya Ngai. Wa makorereire urire? Niguo ahingurire. Andungire na kamithi gatheri. Na hindi yo ni mutumia wa nguo ndaihu ni wa disciple. Na gitambaya mutwe na mahoya ma thaa kenda ngiahugia mutingikoma. Oi, mutumia matigukirwaria athuri ao maoi. Oi, ona niguo ndi. Na riu amatwaraga ku? Ni rumue kana ni mabebe-ini kana? Tombo nake akomana ona mwari wa tata ni matana ikarania ri. Akiri mugunda. Mugunda wari rujini. Muiretu ambiriria thogothogo hau. Akiugaga maica matamani ndingihota ona kababa. Ni riu ona kabota ngiranjirire njuke. Na ni akinyitie miaka 18? Ni akinyitie. Na riu yorokira ku maica-ini make? Murata wakwa ni ndakunyita ugeni wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana muthenya wa muthi. Nguririkania uhoro wigie broti ire ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndina broti ndirakwenderia ciringi 99 na ndigitie broti nya riu. Ndina broti nya citigarite na cie bara-ini by the way ndukaiciria ati ukugora thutha tondu mugunda uria kaundu karia wikarite mwena uyu ni bara na mwena uyu ni bara. Uguo na wakorwo ukigura ici ndugukorwo cokete handu thutha 99,000 Kenya shillings na ni ngwiraga riria ndakwenderia tuburuti ta tutu ri ugatengera tondu ni njui project ire ngiguka igukorwo ikiuma goro ni 99,000 Kenya shillings na ci hari ya kithioko hau mbere ya kithioko handu ta kwa muthuci on your way to mwingi broti ci handu hega muno na ungienda kuriha na installment no urihe wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri 3 no wakiriha na installment ciguka 150. Oho ndina broti iria cia isinya ndirakwenderia ona kambuni ya Tayari Lands and Housing isinya nakuo ni ndagika 50 kuma Nairobi just 55 minutes ukorwo wi isinya na broti ici ndirakwenderia ciringi 450 cash na installment ni 500 wigirire deposit ya 150 balance urihe na mieri 3. Namba ya thimu ni 0715 99 9909. Wihike na ihenya opportunity ici citana kuhituka. Undu ucio ngiguririkania ni undu wa muciari wi hau hihi ungikorwo wina mwana waku urikitie form 4 kana ni ararikia form 4 handu ha mwana ucio waku arikie form 4 athi aikare oro uguo o mwaka mugimetereire oro uguo atari undu areka murehe guku gwitu na ni tugukorwo tukimufundithia maundu maingi muno no tu agikorwo hihi ni akoragwo na interest ya maundu maya megie videography and photography film industry no tukorwo tukimufundithia maundu macio mothe tondu twina muguku tukamuhe certificate tukamufundithia maundu megie digital marketing aikorwo hihi no ende maundu megie content creation maundu macio mothe graphics design IT aikorwo na ni akwenda guthoma IT murehe guku aikorwo hihi mwana waku ni akurikia na akorwo hihi ni akwenda gufundithia horo wigi computer packages no tumufundithie maundu macio mothe tiga kureka mwana waku ikare aido oro uguo na guku gwitu njugaga ni kwega muno actually ona aciari aria marehete ciana cia guku ni njuni makenete muno ndimwiraga studio no tondu yake yambiririe studio tukoragwo tume basete na muthingi wa agi Cristiano uguo mwana waku riria guku ni akwaririo na njira nene muno ona riria tureka content cito we keep clean content ni muonaga hunjingi ni manjeragira guku uguo na twaragia maundu mega ma urutani
na nginya spiritual awakening kumafundithia maundu maingi mekuo maria ciana nyingi ciragerera maundu maria mekuo ninguririkana no hari tangikigweta guku kwa no karingi mundu we into drugs but through kumwariria ringi kugerera ringi ona ingimenya ringi ndina mwana wa muthemba ucio ndimwirago kiha kamera-ini nake ringi murutani uria ureka kana pastor uria areka kamera umuthi ndatwariririe drugs ndatwariririe njohi ndatwariririe maundu maya. By the time mwana ucio aranina mieri igana na guku ni ukoraga maundu macio kuringana na uria araigua haha ni ambiriria gutigana na uguo ni muthingi mwega muno tukuhe foundation njega muno aikorwo wina mwana waku wi hau ni arikitie form 4 kana hihi no ende kugia na skills ici to nginya korwo arikitie form 4 agikorwo no ende kugia na skills ici cia video shooting, video editing, photography nago ndimwiraga kothi ici ciina opportunity citahana ici ndina mamwana agiuka thome guku videography na photography ndarabatara guka guikara muci ati ambiriria guikara hau ndari na wira acha another thing ni tumuonagia atiriri ungika kothi teno ri tanyita gacira gaka wonekana ni ukora mukamuonereria gacira kega muramenya ati mwana ucio ndakora thaici IT gutire mundu tarabatara IT murehe guku tumunie maundu macio mothe digital marketing hakuna mtu hitaji hizo vitu zote waleteni huku tukumafundithia tumahe certificate tumaririe na makorwo me chonjo ni undu wohoro makirio kienda gutukinyira tuhurire namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 mwikaribu sana tukoragwo Ruiru bypass on your way to Tatu City ni undu wa andu aria hihi makoragwo makinjuria ciuria ta icio mukoragwo ku Ruiru bypass on your way to Tatu City no ngikihura namba iyo ni ukuheo direction ciothe reke ituthikiririe rugano rwi ha muthenya wa muthi wa mutumia wa Njerera na wikare hau ndugathenge ni rugano ruguturuta kaundu na ni nyendaga twagithikiririe tukamenya uria tuguteithia mugeni wakwa karibu sana mama. Asante. Ni gwenda urore kamera ni kuongerera thauti ugeithia andu mene maritwa maku tucoke tuguthikiririe. Amaritwa njitagwo Janet Kagwiria. Janet Kagwiria. Kuma itura ria Meru. Okay. No mami ni Mugikuyu. Okay. Haya rude da utuhe rugano rwaku. Kuma guciarwo nginya hari ukinyite. Ni njiarirwo itura ria Meru. Ndiwa aciari eri mami na baba. No mami magithi magitigana na baba. Ni undu wa mathina matiganite kuringana na uria murakimenya uhoro wa micii icio ndingihota kuheana muno tondu icio ni cia ciari ndingimenya niki giatumire niguo na riria mami atutigire ni atutigire twi ciana agithie no uyu munini tugitigwo gwa baba o ta kawaida uria mui wira uria rutagwo ni muciari wa mutumia ri wa kurora ciana ri wa ngithenga ni hahanaga ta hatuba nima riu ngikiuma mami thutha. Okay. Mami aikaraga itura ria Mairo 4 no kwao ni Ng'arua. Okay. Hindi ndari class 7 ni ndatiga cukuru ni ndauma mami thutha ni ndacoka ndoka mami ni anjariria cukuru ndacoka cukuru ndauma hau ngithie gwika 8 ndiekire 8 tondu tukirerwo turi ciana ri nini ni ndwitwo baba witu riu mami ni ahanite gatwo baba kana gatwo gwa baba wanyu gwa baba. Okay. Nyina wa baba mami ndanyendete. Okay. Onako ni gwakinyire handu maundu makiritu hangi mucaria ta muciari wa mutumia mami ndanyendete. Ningi ni kwagire githagathago ona ndirikana rugano ru nigetha njure ningi ndige na ndiekire 8 ni bara thondekeire na nene muno ni undu wa my sister. Wamenyire na kinda kwendete kuringana na uria maundu maria njikaga na bara tamariku bara ringi ni ukuona ko ni wira nini ni nguruta wira ciana iria ingi itiraruta na matharau ma muthemba ucio. Okay. Riu ona baba ngiokire ndaikaraga gatagati ka maguru ni uria nyendete riu ngigwiciria ni undu wa wendo ucio ri ndika nikio gia gitumire hihi ahane taranyihia wendo mwena wakwa. Okay. Riu ni hau muturire ningi ukirituha ngiuma ngithie Nyeri ngiandikwo wira wa nyumba ndandikwo wira wa nyumba ngiandikwo ta mieri 3 ino uguo mami hindi yo nake ni aranjaria
Wala kuria ninge ndandikirwo wira wa nyumba ninge gukirituha ngicoka ninge kwi mami riu ndacoka kwi mami ndiacokire cukuru ngigeikara mucii riu ngituika wa kwandikagwo wira wa maidi ngicokaga niguo ndacokire ngigia nda ya mwana wa mbere. Okay. No ni kuhika wa hika asa no urata. Okay. Ndagia mwana wa nda mbere ngikigia mwana ndagia mwana agigikura wega mwana na miaka 2 ri niguo ndacemanirie na muthuri wa kihiko kia mbere mwana na miaka 2 ngikihika mugucemania ku tugucemania ku mairo 4 no ngicoka ngihithiki tugigithie Boimani ni kwa ikaraga mwena wa Nyahururu riu ngiaga mwana ukiaga mwana kugia mwana ngiaga kugia mwana ungi tugikara miaka 8 na nuthu irorete miaka 9 ucio nake aki taroro hanini ukuhiririe microphone niguo mugambo ndukore hau ni hega ucio nake tukigiana biu ni twagianire o kuigana mwagianaga na njira iriku tandariria ni tondu riu ni njagire mwana na mundu ni mundu wa kunyua so na irumi ni nyingi athie aigua ndeto na hau ni bara tukigiana nginya thutha mutheri na tondu ni ndari na bata muno na kihiko ri nie niwe wandigire ngithie gucera gwa tata ngikora ni ahatite indo cio nyumba ciothe ni andiga riu muritu muturire ningi ukindituhira biu ngirigo riu ngwambiriria gucoka ndicoka kwi mami ndiri haria ingithie ndio mitangikoro-ini ya miethere uri ingiona wira ri na haha no raigua no ndari na wendo wa kugia ciana na riu kihonoko kiria ndari na ndiendete uhoro wa kwagaga haha na haria hangi niho ndahikire kihiko gia keri muthuri mukuonanira na ku tukuonanira na ku no risori haria thutha ri mwana uyu wa mbere ri ndi kihiko giki kia mbere ni etirwo ena miaka 8 na nuthu ngitigwo mundu utari mwana riu na muthuri haha ande itari mwana itari mwana riu ngikihika ni undu wa mathina matiganite ngigikora ni ngigicemania na muthuri muthuri twacemania na tukiendana ni tondu no igua no ndari na bata muno na kihiko twendana ni akinjirire na ciana no mutumia wake ni athire guthie kana guthie okura ikimuria gitumi kia mutumia guthie ri niki aikinjira mutumia kiria giatumire mamenane ri ni mundu wari wa guthie na nja muno mutumia wari mumaramari riu agikinja nikio giatumire gikinye handu nginya mbara ikirituha agithie akimutigira ciana nake ni acokire agigikara na ciana ciari ciana 9 riu ona ngithie kwa muiritu uria wari munini ari class 8 athia kuingira form 1 na ngikimwira hatire na thina ni tondu ndari na bata na kihiko tugikiguithania na ngikihika ndahika ri ndiakimenyete ni kuingira ndaingira irima-ini tondu ni ndari na bata na mucii ni ari na ciana mwana ya mbere ni anake agima na maraikaro hamwe ni buroti no riu nyumba yakwa yari kando ni andaingirire mucii ucio ni kwagire githina tondu ucio tiguo wari wendo wa ciana ciake tondu ahana ta muthuri he handu ahitirio nani hau ni ndahitirie tondu ndiari no tauku no menyo ndaikarire thi agikaria ciana ciake thi agicira ni akwenda kuhikania nigetha tugie na ngwataniro numu twambaniririe rugendo rumwe riu hau ciana ikigia na mbara nawe na nie tondu matirenda njikare mucii uriku ucio matirenda njikare mucii uyu ni ndakoragwo ringi ona ngathitukirwo ni mbara itaramenya kuria ciraumana ni undu uthondeketwo ni ndiraririkana muthenya umwe nyina wa muthuri bado twari nake hau mbara ikigia no riria okire
oririe mwanake akiuria mwanake rĩrĩa ngiuga mbu tondũ mwanake nĩ agora nginya gwakwa na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kairĩtu gakwa kana karĩa kanini nĩ mũĩ kawaida kana ge kanini nĩ gathiaga gagĩikagia guoko tondũ nĩ karacogotha gaka gake rĩu bara ĩkĩambĩrĩria ha no harĩ ũhoro warutagia tondũ ndirendwo mũciĩ ũcio ngĩkorwo ngĩkĩrwo hĩhĩ mwana ũyũ wakwa nĩ mũru mwana ũyũ nĩ arahũra ciana ikĩmũria rĩu rĩ na nĩ mwana mũnini rĩ ngwĩka atĩa ico cia mwana ũyũ no wa mũciĩ nĩ tigũka ndĩrokire nake kumbe nĩ bara yathondeketwo ahũrĩire gwakwa nyũmba mwanake ũyũ mũkũrũ bara nditũ bara yarĩ nditũ tondũ ahũrire akĩnjĩraga we ũrokire kũhikio nĩ mũndũ na nĩwamenya na mũciĩ wake ikĩmwĩra rĩu tondũ nĩ njũkire rĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu na ndinaona bado na niĩ ndĩona ciana rĩu bara ĩkĩritũha nĩguo ndaugire mbu na hĩndĩ ĩyo nyina wa mũthuri rĩ aikarĩte hau nja gĩtũmi kĩa ngamenya nginya onake arĩ wa bara ĩyo rĩrĩa aiguire mbu nĩ tondũ nĩ gĩcagi rĩ akĩmenya andũ nĩ megũka na ndeto ici nĩ ikũmenyeka agĩũka akĩrũgama mũrango-inĩ ngĩmũria rĩu maitũ rĩu mwanake ũyũ nĩ aranjũria kĩ akĩnjĩra we rĩ we wokire gũkũ ũgĩũka kũingĩrĩra mũciĩ wene ko ũtamenyaga mũciĩ wĩnene rĩu ciakinya hau hakĩritũha tondũ ngĩkĩigua hatirĩ mũndũ wa gũkĩndeithĩrĩria tondũ rĩu nona mami wa mũthuri arĩ o mwena wa ciana ngĩmenya nĩ njama yathondeketwo niĩ ngĩgĩikara mũthuri ndarĩ kuo he cira mathiĩte Naikuru so na mwanake akĩngora nĩ amenyaga ithe ndarĩ hakuhĩ mwanake mũthuri rĩrĩa okire ngĩmũhe rũgano rũu rĩ nĩ arũire bara hana ta mũthuri no ndangĩhota tondũ arĩa nona nĩ andũ agima na nĩ mombanĩire na nĩ ũndũ mabangĩte marĩ othe rĩu nĩ twakĩendereire igua agĩkĩnjarĩria na akĩnjĩra ũhoro ũcio rĩ nĩ ngũthonda nĩ ngũthingatana naguo tũgĩthiĩ na mbere gũikara ngĩthiĩ na mbere gũkĩũmĩrĩria icoka hakiumĩra bara ningĩ nĩ mwanake ũrĩa mũnini ũrĩa kĩhinga nda ũcio nake ndirikanaga itangi twarĩ narĩo hau rĩa maĩ rĩ nĩ twahingaga rĩu ithe ciana nĩ ciaregete kũnyitanĩra na ithe akauga maĩ rĩ maĩ matikũhũthĩrwo nĩo maĩ nĩ kwendia tũre nĩguo ithe akahinga akanengera cabi arabu nĩ twendagia maĩ macio hagĩũka mũndũ kũgũra maĩ ngĩkĩmũne cabi na tondũ arĩa nĩ njũĩ rũgano na nĩ ndĩramenya ũhoro wao maranjetha harĩa mekũndutia rĩ mwanake nona matirananĩria nginya na ithe tondũ rĩu nĩ kũgĩire gĩthĩngithĩ nginya nĩ kũndũ bara ĩrarwo nginya ya mabanga nĩguo mwanake ona mũtahi wa maĩ nĩ athiĩ agĩũka akĩrika irima nake agĩtaha ngĩmũcũthĩrĩria ngĩmenya niĩ ndikwaria tondũ ĩno nĩ bara ĩrĩkũ nĩguo nĩ bara ndĩracaririe hamwe na ũguo mwanake ndaiganĩrire ona itarĩtie nĩ angorire niĩ akĩrĩkia gũtaha arĩkia gũtaha ngĩthiĩ na kuburi ihinge itangi mwanake ningĩ akĩnyambĩrĩria ngĩmũria rĩu niĩ nĩkĩ ũranjũria agĩthingatana na niĩ ngĩcoka nyũmba agĩũka ningĩ akĩhũra hĩndĩ ĩyo na ithe ndarĩ kũraihu arĩ mũgũnda akĩhũra na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru ahũra rĩ hĩndĩ ĩyo kairĩtu kau kanene rĩ bado no mwana ti mwana ũngĩhota atĩ gũtaũkwo nĩ atĩa kũrathiĩ nĩguo mwanake akĩoya magũrũ agĩthiĩ agĩkora ithe mũgũnda akĩmwĩra mũkaguo nĩ ndamũhũra ũthiĩ muoyo mũtware thibitarĩ Kai matahete ithe gĩtĩo hatiarĩ ona hanini rĩu hĩndĩ ĩyo nani mwanake auma rĩ nĩ ndauma ndehitha kwa mũtumia neighbor mwanake athingatire nginya kuo nginya kwa neighbor neighbor akĩhinga mũrango na gacũhĩ ka nja mwanake ndiũĩ nũ wamwĩrĩte agĩũka akĩhingũra nyũmba mwana mũtumia ũcio nĩwe wamũthaithira akĩmwĩra ndakae kũhũrĩra rĩngĩ kũu na arakũhũra mũno arahũra ngundi kwanza cia gũkũ nginya ũthiũ ndaimbĩte kũimba na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru Kai mwanake arĩ wa mĩaka ta igana arĩ nĩ mũndũ wĩna mĩaka 20 kĩndũ we kĩwĩti kĩrumi kĩũru mũno rĩu niĩ ngĩgĩmithe nĩguo okire ithe oka arĩ akĩnjoya akĩndwara thibitarĩ ndakiugire nĩ kũhũrwo ndahũrwo
tũgĩthondekwo ngĩmwĩra rĩu niĩ ũhoro ũyũ rĩ ndigũkira rĩngĩ no nginya njihũrie B3 ithe nake rĩ akĩndwara ũũ ndekwenda njihũrie B3 nĩgetha mwanake ndagaikio thĩinĩ rĩu niĩ ngĩkorwo ndĩna ũritũ mũnene mũno B3 tũtinakĩihũria mwanake ndananyitwo ũhoro ningĩ ũkĩhana nĩ wahore no nĩ marũire mũno na ithe kũrũa mbara mbara ya mwĩrĩ nũ kũhota ithe akaguthũkĩra banga nake mũri akaguthũkĩra ithanwa rĩu mũnyaka mũnene nĩ gĩcagi andũ nĩ maroka makaingĩrĩra mbara ĩrĩkũ makagirania mbara ĩyo nĩ gwagĩthire ũguo gũgĩthiĩ ũguo rĩu ngĩkĩrora ngona o hĩndĩ ĩyo ngĩgĩa nda ya mwana wa kerĩ rĩu ningĩ mũrigo nĩ waritũha na ndingĩhota kuma haha tondũ ciana ici nĩ igĩrĩ nĩ ndĩrarora ngona ciana ici rĩu ciana ta ici nini ũũ rĩ ndirĩ handũ ingĩthiĩ njikare atĩ njuge nĩ kĩbarũa ngũthi kana nĩ wĩra ngwetha kenyũmĩrĩrie ciana ici narĩ ciandandũke cigĩthiĩ ũguo ngĩheo mwana wa kerĩ ndĩ nda ya kerĩ rĩ ngĩkora nĩ ndakorwo ndĩ positive nĩ ndanyitwo nĩ virus cia HIV atĩ nĩ ndanyitwo nĩ HIV ciuma kũ ona ndiũĩ tondũ niĩ ndiĩ ndauma nja ya kĩhiko nĩ mũthee hĩndĩ ĩyo rĩ kumbe nake nĩ mũngumania nĩ kĩũmbani kĩrĩa nabona tondũ auga mũtumia nĩ mũmbani ona ndacokire kũmenya nĩwe warĩ mũru ona nĩkĩo gĩatũmire mũtumia ũyũ agathiĩ tondũ rĩu kwanza arombana itũra o hau itũra niĩ rĩ njikarĩte rĩ ngĩkora ndĩ positive ngĩarĩrio ngĩra ndagĩtarĩ rĩu hau hakinya niĩ reke nyambe ngahoe Ngai niĩ ndikũnyua ndawa ndihotaga kũnyua ndawa ndona ndiatigĩtie kũnene kũheo mwana ngĩtiga ndawa metha-inĩ hĩndĩ ĩyo twaheagwo Septrin theri tũtiambaga kũheo ici ingĩ ngĩinũka ndainũka kũringana na ihoya rĩakwa rĩtiarutire wĩra ũrĩa nderĩgĩrĩire gĩgĩkinywo nĩ kũheo mwana nĩ ũgũthiĩ kũria mũthuri nĩ ndamwĩrire no mũthuri ona gũtamũka gwiki nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa nderwo rĩ kwarĩ ũhoro mũritũ mũno nĩkĩ nĩ ũrĩa ndarĩ na maithori maingĩ na ndarigagwo ngũrutia kũu kĩgiana nginya we mwenyewe akĩnjĩra hĩhĩ ũhoro ĩ tondũ ndĩrathiĩ kwaria nĩ maithori ndirahota gũtumũka tondũ nĩ kĩũndũ iterĩgĩrĩire ĩkĩmwĩra ũrĩa kwahana mwĩra nderwo kũhana ona ndĩ HIV positive akĩnjĩra ndũkae kũmaka tondũ ona he mũtumia njũĩ werirwo ahana ũguo na akĩrwo ena HIV positive na arĩ mũritũ na acokire akĩheo mwana na mwana ũcio agĩkorwo sawa ũguo we ndũkae kũma ũguo mũthuri nĩ akũmenyaga nake nĩ mũrwaru nĩ tamenyaga tondũ rĩu mũndũ egũgĩkũmĩrĩria na ndanamakari ndona handũ hau nĩ ta harĩ ũndũ aramenya nĩguo rĩu agĩkĩnyũmĩrĩria tuge nĩwe wambire kũnyũmĩrĩria kuma rĩu hau ngĩoya ikinya ndaheo mwana ngĩambĩrĩria kũrwara ndacoka thibitarĩ ngĩthimwo ngĩkora ningĩ ndĩ positive kumagia hau nĩguo ndonire aca reke njĩtĩkĩre nĩgetha hote kũrera ciana irĩkũ nawe ũhoro wa gũkorwo ndĩ positive kana nĩ ndĩranyua ndawa ũcio na ti ũndũ ũramũmakia tondũ ona mathaa ma ndawa nĩ ekũndirikania nawe nĩ anyemeragia aca nĩ aregire gũthimwo ngĩgeria kũrehe andũ a counseling mamwarĩrie ũrĩa angĩthimwo akĩrema na no mũronana na no tũronana no rĩu nĩ athire mũno akĩũrũra piũ akĩũrũra tondũ rĩu ona nĩ oire nginya mwarĩ wa tatawe okĩte gwĩ cousin yake nyina wake na ithe wao nĩ a nyina ũmwe nĩ oka gũcera kũu mũciĩ niĩ ndiramenya nĩ magĩire ndũgũ na nĩ magĩa ndũgũ ya matania na nĩ mendana na nĩ oigwo nĩ cousin amũrwaria nĩ amũrwaria rĩu ngacoka kũmanyitũkia harĩa mathire agĩcoka akĩmũruta hau akĩmũkomborera mathire tondũ magũthiĩ ekũmũkomborera nyũmba o kũu itũũra nĩ angĩakũrũra nao hihi itũũra rigima ona korwo nĩ handũ hakuhĩ mũngĩtuĩria rĩ hihi ona hangĩkorwo he mũndũ wa itũũra rĩu no amenye rĩ
muthuri ucio athiururukite andu itura akuhe atumia aingi muno nginya thaa ici ari o kuu nginya thaa ici ari o kuu ari o kuu ona riu ari o nongi itura uguo andu atumia othe itura ni akomete nao gukoma nao ona akugeithia uguo ri ndungirica niki kai muthaka atia ona ti guthakara ni ndika ni miti ahuthagira no koni ahuthagira tuti twamenya uhoro wa muthuri ucio arakoma nginya na kazini yake ndakwira ni ndamakorereire hina hiti ndeto cia kuheo uriri na ndiraheana uguo ndi mbere ya Ngai wa makorereire uriri haria athire akimukomborera ri ni ndambia kwendia iria hwaini haria ndathia ngendia iria ngeinuka hwaini kindu thaa 2 uguo akiuma ngeigua thamiri yanjire ndimume thutha na tondu ni ndoi haria mutumia ucio akomborete ni ndandia kumucuku tondu maratwarana nginya hapa kwa hapa ni meguthie ringi tauni magathi matwaranite nginya mundu umwe akimuria ikaingania wagirie na mutumia ungi kai woire mwari wa tataguo no gutheka riu ni mathire nginya ndu undu wiguthio menyerete ru thoni ni ithiraga riu hau niho ndamakorire ngiringaringa murango ndaringaringa mutumia niwe wetikire ona ndeciririe ni nie agiciria ni kana gakwa agigeta ng'ania tondu ringi ni twagaga kindu muthuri akaira mwana atiri tengera gwa tataguo mwire akuhe ki mwana agiciria ni mutumia agiciria ni mwana akimuria ng'ania nie ngikira ndietikire ngigutha ngiamba agikira ngigutha ringi agitana ng'ania niguo ahingurire andungire na kamithi gatheri na hindi iyo ni mutumia wa nguo ndaihu ni wa disciple na gitambaya mutwe na mahoya ma thaa 9 ngiahuria mutingikoma muthuri nake na haria thiini ni uhoro ucio nie ona ndona gitama ona ndingiararire ndiciritie undu tocio thiini wa ngoro yakwa ngiikia toci kiona gambuti cia muthuri thithi akimenya mutumia kuu mutumia ngimuria kumbe ona tondu ngoragwo ngigwiciriria niwe urathukiria mucii wakwa kumaka kuria makire ndaririe agikara handu kona-ini ngiikia toci ngiona muthuri ngimenya ndeto ici tondu mundu ni eragwo ni ahenania ri ngita mundu wari neighbor ngimwira nyina maina toka wionere agikora muthuri hindi iyo ri ni aharukia mubuto-ini mucibi aroha akimukora akimuria ithe wa ng'ania riu ino ni mitugo eriku muthuri ndaririe kumbe tondu ndathi gwitana ni thina ndethirima mutino tondu ni ndamuconorithia reke muthuri ambiririe haro reke hurwo riu ona twang'eng'anaga tondu ndenda gucomoka nja ni ndamenyire manyumbanira mari eri ni mekundoria tondu riu arakuhurira hau arahurira riu nyumba kwa muhiki ucio kinjuragia ni thoni iriku icio ndamwika akihura nginya kundu ahurire akinduta kiremba ndathire ndikinyitite na hindi arahura ngundi cia mutwe ota murio mutumia uria muthuri wa giuka agiuka akimwira atige haro kimwira ithe wa ng'ania ndutige haro na hindi iyo ri ang'eng'anite ni ndirageria gucomoka njomoke nja nake aranjokia na thiini riu tung'eng'anite twi murango-ini nging'eng'ana nigetha nyume na nja nake arenda njoke na thiini muthuri uria rirageririe kumwariria kirema niguo ingirire gatagati gaitu riu ngihana ni ndamunyoka niguo nie ndathire ngithie nyitite kiremba na guoko ngithie ndirite njuritie Ngai ciuria nyingi muno ona ndionaga kana ni andu me barabara ngigicokia kiremba hakiri ngicoka ngimenya riu ona kuu ndacoka riu ni ndiguthi kuragwo riu ni ciana ni tutigire ciana cie nyumba ciki haya hau tuma haha wanjira ni akomaga nginya na andu ao riu haria ri tuma haria no ma thibitari no aheo mwana no amenya urio murwaru no ambiriria kurwara ndambia kurwara ni ndacoka thibitari riu ndathi ria keri ndoneka ndi positive
kumagia hau niho ndeĩtĩkĩrire ngĩkĩambĩrĩria ndawa na ngiũmĩrĩrio nĩ andũ manjĩkaga mũno counseling tondũ nĩ matuĩkire abata thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ nĩo mokaga gũtuĩka counseling mũciĩ ngĩkĩenderea na ndawa mũtũrĩre ũkĩambĩrĩria wa ndawa no mũthuri tũrĩ onake rĩu ngĩkinya handũ o ũrĩa ndĩrekwo counseling rĩ noguo ndĩrathiĩ ng'imarĩte noguo ndĩrathiĩ ndaũkĩtwo ngamenya maũndũ itaroĩ ngĩmenya ũhoro wa mũthuri ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩũrũra wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkindĩirie na he njĩra ĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mũthuri ndageria kũmwarĩria rĩ ndarĩ ũndũ arenda kũigua na mũrwaru ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũrũra ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũrũra agĩrĩirwo nĩ gũkindĩria na akorwo nĩ maũndũ manyu ma wendo rĩ agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mũbira mũthuri ndamwĩra ahũthĩra mũbira akĩnjĩra we ndangĩkĩra mũbira tũgĩikara tũkĩgiana nĩ hakinyire handũ niĩ ngĩtua itua irũmu hĩndĩ ĩyo naigua nĩ ndahingia ciana igĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gwaikara mũtumia ũrĩa marĩ nake ndũgũ kũu nĩ akua ũyũ cousin yake tiga cousin ũngĩ ona harĩ ũngĩ matũraga ndũgũ ningĩ kũndũ ikaraga ningĩ ngĩigua nake nĩ akua ngĩmenya handũ haha ti hega ngĩmenya rĩu niĩ maica nĩ makwa na ciana tondũ we nĩ agagwĩta ũko nĩ agakwĩmenya rĩ niĩ nĩ niĩ na ciana ngĩtua itua irũmu ngĩmwĩra rĩu rĩ kũringania na harĩa twakinyania nĩ akorwo ndũgwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wĩho nĩgetha tũrere ciana ici niĩ nĩ tũkũranwo nawe mũthuri nĩ arakĩenda kũigua rĩu niĩ ndarenda ndegũkindĩria ngakĩmwĩra ndũgĩkindĩrie ndekwĩtĩkĩra niĩ kinya handũ ngĩona rĩu aca kama ni mbaya rĩu kaba tũranwo nĩguo twakĩũranirwo nake niĩ ngĩkĩmweherera tondũ rĩu rĩ agĩkorwo maica make we ndarerĩrĩra rĩ na niĩ njage kwĩrĩra ciana ici cigũtigwo ciĩ cia ndigwa na rĩu ũguo wanjĩra akomaga na andũ itũra rĩ athuri itũra matiramenya atumia ao nĩ marakomwo nao haiya ona reke warie ũguo akĩrĩ mũthuri wa itũra haiya nĩ mũthuri wa itũra nĩ mũthuri wa itũra ka ona thaa ici tũrĩ nĩ mũthuri wa itũra ũguo na ndarĩ handũ angĩarĩirie we na makĩria nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩthondeka nĩgetha arĩrie arĩa angĩ matigũkĩrwaria athuri ao maũĩ ona nĩguo na rĩu amatwaraga kũ nĩ rumuĩ kana nĩ mabebe-inĩ kana to mwanake akomana ona mwarĩ wa tata nĩ matanaikarania rĩ akĩrĩ mũgũnda warĩ rũnjini kandũ gĩcagi makoragwo na ngoma kana mũgũnda mũgũnda rĩu ona ndambirie kũheagwo nĩ andũ ngerwo na rĩmwe ngĩkorerera mũgũnda mũtumia thiĩ kĩbarũa rĩ o mũthuri ũyũ ndakĩrĩ na kĩndũ ona ndiĩ nĩkĩ gĩagĩtũmaga rĩ akathiĩ agakora mũthuri mũgũnda mũtumia athiĩ kĩbarũa atĩa athiĩ kĩbarũa agacoka agakora mũthuri ũyũ mũgũnda gwitũ rĩu niĩ tondũ ndĩna mĩhang'o ya ciana ndikiumĩrire ekũmũtegũkĩra ũrĩa gwĩtagwo gũtegũka mũtumia rĩu naniĩ nĩ ndarĩ na gũkirĩrĩria na gweterera rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ itanamanyitũkia ngĩkĩmanyitũkia kumagia hau nĩguo mũtumia acokire agĩikara agĩgĩthiĩ wa tatawe rĩu tũgĩtwarana rũgendo na niĩ ndiakiumagara ndikĩrĩ na ciana igĩrĩ mũthuri ũcio na mĩaka ta igana hĩndĩ ĩyo na ndagĩthiĩte mũno ndakĩrĩ na 70 na arakoma na andũ mũgũnda andũ makũraga magakĩga kana nĩkĩ na nĩ mũhu na kwanza nĩwe secretary nginya wa ngurubu yao ya kanitha ndirikanaga we nĩ mũkũrinũ aca niĩ CK na ndeto icio nĩ ndacikinyirie nginya kanitha-inĩ nĩ ndaumire o mũciĩ ngĩthiĩ ngĩcikinyia nginya kanitha-inĩ no gũtirĩ kinya moire rĩu niĩ ngĩgĩkĩrĩa niĩ ngĩkiumagara hau nĩho ndaumagarire tondũ rĩu ndarorire ngĩona rĩu mũtũrĩre wakwa ciana ici ciakwa nĩ ngũcitiga ciĩ cia ndigwa kaba ngĩthiĩ ndĩcirere na hau haraihu tondũ rĩu no gũkĩnuma kũnuma nawe ndarona mehĩtia make we arakũruma nĩkĩ rĩu kanona tondũ nĩ ndamũrega mũthuri mũrega
tondu ni ndamwira ahuthire njira ĩrĩa yagĩrĩire mĩbira kana niĩ hũthĩre rĩ nigetha tũhote kũrera ciana ici ndekwenda rĩ ikinya handũ ngĩkĩmwĩra rĩu nani ũgĩtigane nani tondu ndũrakĩiganĩra nĩguo ndakiumagarire ngĩgĩthiĩ ngĩkĩikaria itũra rĩa kũrĩa ndaikarie ndathire kũraihu na kũu ngĩgĩthiĩ ngĩkĩambia mũtũrĩre wa kwĩikaria na ciĩbarũa na naku nĩguo mũirĩtu ũyũ mũkũrũ rĩ ũyũ waku ũyũ wathiĩte nake kuo aca ndũraririkana harĩa thutha nĩngwĩrire rũũ nĩetirwo ũyũ wa mbere biũ cia ndagĩte ndĩ gwitũ rĩ nĩetirwo rĩu gũkũ ũyũ ndagĩa rĩ ona nĩ ndaikara mĩaka 2 itarĩ mwana ngĩcoka kũgĩa nĩwe waregera kũu gwa ithe tiguo rĩu ndĩrauga ũcio rĩu nĩ ũyũ wagĩra kũu akĩrega gũthiĩ ngĩmũgeria akĩaga gũthiĩ nĩguo ndatigirwo na aciari ngĩgĩtindĩkana nao maica makĩritũha na rĩu tondũ ithe nĩ amendete mũno rĩ nĩ mathiaga gũcera kuo kwa hingwo kĩndũ 20k kĩmwana gĩkĩ gĩkĩingĩra grade 4 magĩcoka kuo kĩ grade 3 ngĩthiĩ ngĩmagĩra January macoke cukuru makĩrega nginya ũyũ ũngĩ rĩu othe mekũ othe mekũ nĩ marega gũka rĩu ndarigwo ngwĩka atĩa niĩ ngĩkĩmatiga mũthuri agĩgĩcokia agĩgĩethera ciana cukuru magĩgĩcoka cukuru maingĩra cukuru rĩ agĩkinya handũ akĩendia mũgũnda endia mũgũnda akĩoyana na mũtumia ũngĩ ucio rĩu nĩwe wamunyaririe na nĩwe watũmire maũndũ mahanĩke maũndũ maritũhe na makinyie haha tondu muthuri nĩ agarũra muthuri meciria muthuri ũrendete ciana ciake nĩ agarũrũka wendo nĩ wanyiha muthuri nĩ aumagarwo na rĩngĩ ndoĩ ciana irĩ ireki ciana ningĩ nĩ ciambia kũhereka na itirenda kuma kũ na itirenda kuma gũkũ rĩu rĩa mathĩna mambĩrĩirie rĩ mutumia wa kerĩ nĩ oka ti wa kerĩ ona ndamenyekaga nĩ wa kaigana we nĩwe anga warĩ wa kerĩ kana wa niĩ nĩ ngiuga ndarĩ wa kerĩ no ko ndarĩ wa gatatũ nĩ kwĩhenia ndĩhenagia nĩguo rĩu rĩ nĩ oka na ciana ciake nĩguo muthuri ndakĩgĩrania nĩgetha agĩkenie mũhiki ciana citiakĩrwo nĩ mwakĩgĩa na mamu wanyu mũtigũkĩrugĩra cabaci igĩgĩkandwo ciana ciakwa tondũ ciĩ nyũmba yacio rĩ makĩheo gacabaci kamwe na nuthu othe o mũndũ kamwe na nuthu irĩtu mũkũrũ rĩ acira ikĩhaica akĩona maũndũ marĩa maragerera tondũ arĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo hĩndĩ arĩ class 7 akĩona maũndũ nĩ maritũha nĩ matecekire tondũ kwanza nĩ ũndũ rĩu warĩ mũgeni tondũ rĩu moĩ baba warĩ na wendo nao na baba warĩ na tha nao no rĩu nĩ agarũrũka ona ndarĩ na bata nao mwana ũire waya agĩthiĩ akĩingĩra babu akiuga no ekwĩyũraga ithe agĩũka ithe akĩmũthaitha akĩmwĩra ndakae kũigera ngero mũirĩtu hĩndĩ ĩyo nĩ ahingĩte babu akĩrega na akĩrega muthuri agĩrire tarĩbo nĩguo arũkirie babu mũirĩtu kwa mũnyaka ndakoretwo eyũraga hĩndĩ ĩyo gĩcanjama nĩ kĩiyũrire itũra thutha mũtheri mũirĩtu auma rĩ kamwana gaka kanini rĩ akĩoya waya nako gacoke kuo keyũrage na nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũhoyaga tondũ ti matũ Ngai ndarekire ciana icio ciĩgere ngero nĩguo rũgendo rũkĩambĩrĩria rũkĩritũha rĩu wĩ ũrĩ ona gũkũ niĩ ndĩ o kũrĩa ndarĩ tondũ ndĩrakĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩu nũ ũrakwĩra thimũ ciagĩũkire rĩu nĩ thimũ ũrahũrĩrwo ĩni kagĩkĩrwo ũrĩa kũhana nĩguo nĩ majirani rĩu ngĩoya mĩrigo ngiuga atĩrĩrĩ mũtumia akuaga mwana ngũthiĩ o kuo thiĩ ndũe mbara ĩyo ndĩ hakuhĩ nĩguo tondũ ciana ici nĩ cia mũciĩ ũcio ciĩna haki yao na nĩ maregera gũkũ ndirĩ ũndũ ingĩka
Niguo. Riu reke njoke kuo nigetha at least hote kurwa mbara iyo ndi hau. Ndacoka kuo ri muthuri akiuga ndarenda kunyona ku. Ati nie ni ndathire na ni ndamutigire na ni ageire na mundu ungi so ndikae kumuthogotha. Nie ria ndathire ngiyumia na ningi kimwira guku ndikuma muturire wakwa wothe urathukiire haha miaka yakwa yothe irathire ha na ciana ici ni ciaku. Ngiyumia ta mutumia agithia akigira munini wa cibu ati nigetha nyingatwo mucii. Tugiikara thi ona ndikumenya ni kugirane nguka gwetwo nyumba ni mahagika tuti hau nja. Muthuri akambiriria rugano rwa ndathire na uria ndamutigire ati kwanza riwe kugarura koiga ndamutigire ciana. Na riu ningi ni agite na mundu wa kumurora ningi ndoka kumuthukiria. Oguo ri ndekunyenda kuu nake munini wa cibu tondu ni muhake ri. Ni muhake. Ni muhake ona matikureka njarie. Nake ni aingirira rugano ni ambia kuga uria itagiriire na uria ndina mahitia. Tondu wa gutiga u. Nake muthuri uria ningi matukanite wa itura ri. Nake ningi ni agarurukira. Okay. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami. Uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici. Ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno. Ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uguo ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest. Ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini. Roreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire farafara. Ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo. Ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ini cirio guku. Wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot. No ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici cina ready title deed. Uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hura na beo ya thimu 0724 333313. Karibuni sana. Na ningikimenya mutinjui ngihugukira ngiuria munini wa cibu atiriri tondu ona korwo haria ari ni aranjigana ni njui uguo niguo kuri niguo ndamuririe ngimuria ni watho uriku witikiritie mundu arutwo gwake akinjira gutire. Ngimuria haha hena haha ari ni uria njui cira uthiaga tiguo thiaga niguo uria tiguo mureka tondu cira wagiriire we warie nake uria ungiarie ni mutinareka njarie niki aikinjira kiarie ngimwira ndikwaria hindi o ndakarite na tondu ndi mumiru ri
na thakame ya Meru ndio nayo ri niguo ndigwa nginya ta ingigera banga ndimacehange ngikĩũmĩrĩria aikĩnjĩra rĩu wona waga kwaria na ndũkanarehe cira ofici yakwa ngikiuga nĩ sawa ngĩambia kũmũhe rũgano rwa kĩrĩa gĩatũmire nyume mũciĩ ũcio ona cira no gũthira wathirire okay wamwĩra rĩu nĩkĩ gĩatũmire ume no tondũ ũrathira mũthuri ndekũmũreka makĩinũka mainũka rĩ ningĩ no ekũmwetha rĩngĩ ningĩ no megũka maikare gĩikaro atĩ njoke kũ mũthuri ndarĩ kĩngĩ araria nĩ njoke na niĩ ndĩyũmĩtie ndũngĩcoka ndĩauga ndigũthiĩ gũkũ nĩkuo gwakwa nĩguo mũthuri agĩtindĩkana rĩu nĩ rĩa kerĩ ningĩ tũgĩikara thĩ ningĩ ngĩrema hĩndĩ ĩyo na nĩongerera nginya mũthuri wa itũũra wa kũu rĩu itũũra rĩu nake nĩ acapota rĩu niĩ nyiki na Ngai wakwa nĩguo gũtirĩ mũndũ wĩ mwena waku ngĩkĩmwĩra akorwo nĩ ũkĩenda ndirakĩrega niĩ ona ndiaregaga tondũ ndingĩkĩingĩrĩra wendo wake na mũtumia ũcio wake no kĩhoto kĩrĩa ndarĩ nakĩo nĩ rĩrĩ gũgĩũka gũkĩmũrehe o harĩa ciana ici rĩrĩ ciana ici cigũthiĩ kũ ndamwathiĩ ũkĩgũre handũ mburoti ũmwake agamake mũthuri akauga ndegũthiĩ nĩ wakwa na gũkũ nĩ gwakwa nĩguo mbara ĩkĩritũha agĩikara rĩa gatatũ rĩ ekũndwara kwanza gwĩ cibũ mũnene atĩ nĩ ndĩraririe ũru ndĩraugire cibũ nĩ kũhakwa haki cibũ ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ etĩte macibũ arĩa angĩ atĩ ona njagĩrĩirwo nĩ gũikio thĩinĩ nĩgetha heane rũgano rũu rwega rwa ũrĩa arahakirwo ngĩmera niĩ ndirĩ rũgano ta rũu ngĩgarũra ngĩmwĩra niĩ rũgano ta rũu ndinauga niĩ kĩrĩa ndĩraugire nĩ kuga ndĩraugire atĩrĩrĩ kũngĩoneka ũndũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ we nĩwe ũngĩtuĩka mũira mũthuri nake rĩ tondũ ndeto iria ciragĩtũmetane no cio ũrĩa ngũthiĩ nĩ ageretie ũrĩa ingĩthiĩ gũkarema rĩ no gũthĩnĩrĩria arathĩnĩrĩra ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kuma gwake tũgĩkĩinũka gũkĩrema akĩona nĩ kwarema ngĩikara tũgĩikara rĩu ndagĩra cibũ nĩ kwarema ndiaingatwo nĩ ndarema nĩ kwagĩa na ũthoni wa mũiru wakwa niĩ ona ndikwĩrwo na ndĩ o hau mũiru wakwa rĩu ũrĩa mũkũrũ tondũ ciana ici ciake nene rĩ harĩ mwanake wanyitirwo nĩ thĩna wa kũgũaga atĩ nĩ mathiĩ mahoya handũ merwo atĩ anga kwa nyina nĩ gwatigarĩte anga ng'ombe mũthuri tondũ nĩ arenda ciana ciake ikeherwo nĩ kĩng'ũki rĩ gwathondekwo ũthoni niĩ ona ndikwĩrwo na ngari cigũkua andũ ndĩ o hau mathiĩ ũthoni niĩ nĩ ndatigwo nĩguo na mũiru wakwa ũyũ mũkũrũ okire kũrarĩra kũu no rĩu mũthuri hĩndĩ ĩno endia mũgũnda rĩ nĩ aka nyũmba nene mũno hau atĩ nĩyo akĩra mũtumia ũyũ rĩu ona moka twĩ mburoti ĩmwe nĩ haha na harĩa no niĩ rĩu twĩ nao no rĩu niĩ ndĩ gwakwa na ciana ciakwa niĩ gwakĩa mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ndacoka kũu nĩ ndamwĩrĩte ahe handũ ahande tũboco nĩ ndendete mũno kũrĩma ngĩkĩoya icembe ngĩthiĩ kũrĩa atĩ nĩgetha thiĩ ngarĩmĩre mboco mũthuri nake nĩ athiĩte gũtua mahuti agatuire ng'ombe mũgũnda wĩ mwena ũyũ rĩ aratua mahuti mũgũnda mwena ũyũ ũngĩ ngĩmũkora ngĩmwĩra ndeithia na tuba no ũrĩa icembe akĩnjũria nĩ tuba ũrenda ngĩmwĩra akĩnjĩra nĩ sawa ndekũne tuba hena ũhoro ngĩgĩthiĩ ngĩinamĩrĩra o rĩrĩ ndainamĩrĩra nĩgetha nyambie kũrĩma rĩ mũthuri agĩũka acoketie moko na thutha arenda hihi mũthuri rĩu nĩ kũnina arenda kũnina akĩnjũria nyina waithĩra nĩ niĩ ũkwandĩkĩra message ya mũthemba ũcio ngĩmũria message yake rĩu ona ngĩmaka ngĩiga icembe thĩ ngĩmũria message yake akĩnjũria nawe githĩ ndũramenya ngĩmũria biũ niĩ ngĩoya thimũ ngĩandĩka message ndĩroya thimũ ndĩrandĩka message akĩnjĩra ona akorwo tiwe rĩ harĩ ũrĩa waheire namba na akĩandĩka message ngĩmwĩra na mawĩira wa ma niĩ ndiĩ message nyandĩkĩte ngĩkĩmũria nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia ũyũ oka gũkũ tondũ nĩguo gũikaraga mũtumia ũcio tondũ ndetĩkĩrire gũikara biũ no mũthĩ ũyũ
arĩagĩra arĩ o gwake. Okay. Rĩu nĩngĩmũria nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia ũyũ oka gũkũ gũkagĩa haro. Nginya na ciana mũtingĩiguithania. Kaĩ mũtumia akoragwo ahana atĩa? Ndĩkuo. Gũkũ ona ndegũikara. We kaba itangĩaugire ũguo. Mũthuri anguthũkĩire akĩnyita guoko gũkũ. Akĩoya banga na igũrũ. Akĩnjĩra no iguaga andũ makĩgera na ngero. Nĩ ta rĩu. We, nĩ gwathũka. Niĩ ngĩcoka thĩ. Ngĩnyiha. Rĩu ndamũhotire na kũmwĩra rĩrĩ niĩ ndirĩ na ũru. Niĩ ndirĩ na ũru. Kĩnjĩra githe ndũraria ũhoro wa mũtumia ũcio. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna. Niĩ ndirĩ na thĩna. Nĩndakiumire hau niĩ ngĩmũtiga ngĩthiĩ ndĩrĩte nginya nyũmba. Ngĩkora ciana ciakwa. Ngĩmera niĩ nyuma wa gũkua. Na rĩu nginyagia hau ndathi kũripota borithi. Nĩguo. Ũyũ mũkũrũ akĩnjũria atĩrĩ na rĩu mami-rĩ wathi kũripota baba nyitũ rĩ ndĩthomithagio nũ? Nĩguo. Ngĩmwĩra niĩ ndirenda ohwo no rĩu korwo nĩndakua mũngĩatigwo naũ? Nĩma. Mũngĩatigwo naũ? Ndikwenda ohwo no nĩngwenda aka. Mũthuri nake rĩrĩ anga nĩ harĩ mũndũ wamwĩria nĩndathiĩ borithi. Nĩguo. Niĩ ngĩkĩoya magũrũ ngĩthiĩ borithi ngĩandĩkithia OB. Ngĩkĩandĩka ngĩrwo thiĩ rũciũ. Kwarĩ Saturday. Ngĩrwo na rũciũ rĩ no ũke nĩgetha muonane na ũrĩa wĩna kĩsi ĩyo. Ngĩmũria rũciũ thaa cigana. Ngĩrwo mathaa marĩ ogoka. Ngĩkiuga ndigũtĩra nyũmba ya Ngai onakorwo nĩ kũri nĩgetha Ngai twanjĩkĩre hinya. Niĩ ngĩgĩthiĩ kanitha. Ngiumĩra kanitha ngĩgera borithi. Ngĩkĩrwo ũrĩa wĩna cira ũcio rĩ. Rĩu ningĩ nĩ mũthenya wa kerĩ. Ningĩ nĩndacokithio mũciĩ. Ũrĩa wĩna cira ũcio ndarĩ hakuhĩ. Ndigũka rũciũ. Ngĩmũria rũciũ thaa cigana o thaa iria ũgoka. Rĩu nĩ wahinga nĩ mũthenya wa gatatũ Jumatatũ nderwo ndoke. Na no igua nĩ case emergency nĩ case ona nĩ gĩkuũ kĩarĩho. Tiga no Ngai waitu waingĩrĩire. Niĩ ngĩgĩcoka ngĩroka rũcinĩ. Ndaroka ũcio ahũrĩrwo rĩ atĩ ũrĩa wĩna case ĩyo rĩ atĩ ndaroya thimũ. Ngĩikara. Kĩa mũico kabitha nĩguo monire ndauma hau nja ngĩaria na thimũ. Makĩona hihi ta gũgũthũka. Nĩguo manjĩrire nyingĩre magĩthikĩrĩria cira wakwa. Ngĩkĩmera niĩ kũhana na niĩ kũhana mũthuri arenda kũngerange. Na rĩu na nĩkĩo ndoka. Makĩnjũria mũthuri ũcio rĩ no ũtũhe namba ciake. Ngĩmera ngĩmahe namba. Makĩnjĩra no ũgũre kandi. Ririkana ndarĩ na ciringi 10 mũhuko. Ngĩgũra kandi mũthuri atĩ ahũrĩrwo tondũ ndamerire ũcio na hatirĩ bata wa kũmũgĩra. Ũcio na nĩ mũthuri wa itũra ti mũndũ ũngĩũra. Ona ngĩhũrĩrwo thimũ nĩegũka. Mũthuri ahũrĩrwo thimũ rĩ ona ndarĩ kũraihu. Ndagĩka cigana ona mũthuri akĩingĩra. Na tondũ obici ĩyo twarĩ yaroranĩte na gate rĩ. Ngĩmuona nĩaingĩra ngĩmera na yũyũ. Magĩcũthĩrĩria. Makĩnjũria ũrĩa no aratwĩra. Ngĩmera ngĩmoria kaĩ mũmũĩ. Magĩkira. Mũthuri agĩgĩũka tũkĩingĩra. Rĩu mũthuri gũikarĩra gĩtĩ ũguo rĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũnjũria gũkũ nĩ kũũkire gũthitanga. Akĩambĩrĩria gũitĩka ndeto akiugaga ũrĩa ndamũtigire na ciana. Areraga ciana. Na rĩu nĩagĩte na mũtumia ũngĩ njũkĩte kũmũthũkĩria. Ngĩhana ningĩ nĩndagarũrũkwo. Gũtirĩ mũndũ wĩ mwena wakwa. Nginya aya megũkũ. Nginya rĩu nĩ borithi thĩinĩ. Nĩguo. Ĩkĩrwo mama rĩ ona mũthuri ũyũ nĩ mwega ona wagĩrĩirwo nĩ kũmũthambia magũrũ. Angĩkorwo nĩ ũgũtiga mũthuri na agakũrerera ciana. We ona nĩwe rĩu ngĩmaka kwa ngirigwo rĩu na nĩho mũico rĩ. Na nĩho njũĩ nĩho ngũka gũteithĩkĩra rĩ. Ndũnateithĩka. Ndinateithĩka. Tũgĩkĩambĩrĩria. Rĩu nĩ cira. Rĩu nĩ cira. Mũthuri ona nĩwe ũraheana ng'ano ciake. Agĩkĩaria maheni ngamũria woi biũ wario maheni ũguo mandĩo haha. Agĩkĩaria marĩa mothe aririe ma maheni. Ũrĩa ndagĩtigire ciana na kĩkĩ. Mũthigari mũicoka makiuga reke mandĩke cira ndũkana marehere thĩna. Ngĩrwo nyume nja. Nĩ niĩ ndambire gũtigwo ngĩũria ũrenda atĩa.
ngemera niĩ ndirenda cira ino ndenda muthuri ũyũ akanio aikĩnjĩra nĩ sawa magĩkĩandĩka ngĩingatwo nja ngĩrwo muthuri atonye muthuri ndiũrĩ marĩa makĩaririe ndagĩka nini rĩu nĩguo ndetirwo ngĩrwo muthuri ndarĩ na thĩna nĩauga nĩ arenda mũrere ciana nĩ sawa niĩ na ngũhoyaga otha no nĩ agĩkanirie akĩrwo mbara ya banga kana kĩndũ gĩothe kĩngĩgera mũndũ ngerorĩ tondũ ona ndĩ watha nene ona no akorwo no oho ona emũkũ tũgĩkĩinũka tũtiainũkire mũndũ njĩra yake tũgĩkinya kũrĩa mũciĩ tutionanire tondũ ndathire nyingĩrĩte thigari mwakĩnjĩra we ũthiĩ cira ũcio mũthi mũiguithanie mũrere ciato nĩguo muthuri akiuga niĩ ndathiĩ tutionanire rũcinĩ nĩguo twacemanirie hau nja tondũ nona rĩu ndathiĩ ngaingĩra nyũmba yakwa rĩu ndaga kuma ko nĩ ciana irathi kũrĩa igagĩtia kĩndũ gĩa kũrĩa kana magakĩrwo thiĩ imwĩtie nyũkwa kwanza ta hinda rĩu ndacoka ageria mbara ya gũthiĩ nĩ kwaritũhire na nĩkĩo na gĩatũmire nyone nĩ kwaritũha tondũ ciana ici iretia kĩndũ gĩa kũrĩa ikerwo thiĩ imwĩtie nyũkwa thiĩ imwĩtie nyũkwa na marĩ o kũrĩa na mũhiki wake niĩ gũgĩkinya handũ akĩnjĩra rĩu nginyagia hau twakinyania tutigũikarania nawe njema angĩkorwo no ũthiĩ ũgathitange ikĩmwĩra nani reke ngĩkwĩre gũkũ ndirakiuma no rĩu thutha mũtheri ndakoma-rĩ ngĩka mathabu ngĩona haha no wĩra wa tũhũ tondũ wona ciana ici nĩ arega gũciteithia nĩauga ciana irathi igetia kĩndũ gĩa ũteithio ngerwo thiĩ imwĩtie nyũkwa nĩ mauchungu marĩkũ niĩ ndakinyire handũ ngĩkĩona aca ngĩcoka kũrĩa ndarĩ ngĩtiga ciana ngiuga reke thiĩ nĩgetha amenye ũrĩa ngwĩbanga akorwo gũgĩtĩkĩra mwana agĩcoke tũikare nake njikarĩte nĩguo kĩmwana nĩguo kĩambĩrĩria kũnyua ndawa gĩkĩnyua ndawa rita rĩa mbere gĩkĩ kĩnini gĩkĩnyua ndawa rĩa mbere rĩu nĩ ndawa ĩrĩkũ anyua ĩno ya kũrĩma ithe akĩmuoya ona no kũhũrĩra thimũ Ng'ania nĩ anyua ndawa agĩkĩmũtwara thibitarĩ matahĩko magĩthimo makĩoneka mwana nĩ anyuĩte ndawa magĩgĩthondekwo ndĩamũtoririe nĩ athondekirwo na makĩinũka tũgĩikara ningĩ mwana rĩa kerĩ mwana nĩ anyuire ndawa magĩthondekwo na makĩinũka 2023 kĩndũ mweri wa ĩrĩ tondũ ũcio ndikariganĩrwo nĩguo anyuire ndawa rĩa gatatũ na niĩ hĩndĩ ĩyo maica ciĩbarũa na kũrĩa ndarĩ nĩ ciaga nĩ ndoka na gũkũ gwetha wĩra wa nyũmba tondũ kwĩna andũ a bamĩrĩ gũkũ nĩ ndona wĩra wa nyũmba ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ũrĩa kũhana na tondũ ndakoretwo ndandĩkwo wĩra ũguo ndiaikarĩte ngĩra mwarĩ wa nyina ikũrũka ũrore mũrũ wa nyũkwa mwana nĩ ateirwo thibitarĩ ona Ngai nĩ ateithirie thutha thikũ 3-4 nĩ aigua wega ithe arathi kũmũrora thaa 8 mwana nĩ aheo rũtha na ithe ndarĩ mbia ngira mwarĩ wa nyina ikũrũka tondũ ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba wa kũrora mũndũ mũkũrũ nona mũndũ mũkũrũ ndũngĩmũtiga na handũ ha ndandĩkwo ndikarĩte na ndirakarĩte itarĩ wĩra nĩguo ngira mwarĩ wa nyina ikũrũka agĩthia akĩruta mwana thibitarĩ mũthuri agĩthiĩ gwa binda agĩthia agĩthitanga atĩ nĩ ndegete tũteithanie kũrera mwana na ndarĩ na ũhoti ngĩtũmĩrwo marũa ngĩmera rĩu marũa thaa ici ndingĩhota gũka tondũ mbeca iria ndarĩ nacio ndarutire mwana thibitarĩ rĩu ndeka mathabu ngĩũria nyume haha tũthiĩ tũcire mwana ũcio arĩ o mũciĩ ũcio nĩguo handũ haha hatirĩ na ũteithio niĩ ngwĩka atĩa rĩu na hĩndĩ ĩyo na ndirĩ ndĩrahota kwĩikaria ndirĩ atĩa ndĩ mũgeni gũkũ ngira mwarĩ wa nyina haica ngari mũke magĩũka gũkũ ngĩbanga ũrĩa ngũmakomborera nyũmba na niĩ nyambe ndutarute wĩra na kũrĩa mwarĩ wa nyina nake hĩndĩ ĩyo nĩ akorwo eka form 4 ndĩmũcaririe kaũndũ angĩka nĩguo ciana ciagĩũkire tũgĩkombora nyũmba ngĩambĩrĩria mũtũrĩre ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wa gũkũ ndĩ kinyagia thaa ici mwana ngĩkĩmũcarĩria cukuru
agĩkĩingĩra cukuru ngĩruta wĩra warĩ mũritũ mũno gũcaria kansũri nĩ akũmwarĩria tondũ rĩu nĩ ahanire atarĩ sawa piũ nĩ ahanire ndarĩ sawa ona kaũndũ nĩ ekũnyua ndawa nĩ ekwĩyũraga arora rĩu kwanza rĩu oka nĩ akora maica marĩa rĩu nani rĩu tũraikara ti maica mathaka kwĩna thayũ no rĩu rĩngĩ kwĩna mathĩna ma mĩrĩre na kĩũguo no Ngai nĩ agĩteithirie tondũ mwana ũcio arĩ oho nĩ cukuru nĩguo na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho rĩu ngagĩkorwo nani nĩ nyitirwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ ngĩgĩa na thĩna wa kũnyitwo nĩ arthritis ya mũgongo ngĩtuĩka ciĩbarũa iria ndĩrarutaga rĩ nĩ ndĩraremwo nĩguo ngĩtuĩka wĩra ũrĩa ingĩrarutire wa hinya rĩ nĩ ndĩraremwo ndĩracoka ningĩ ndĩrathiĩ nĩ ũndũ wa mathĩna maya ndĩrakorwo ningĩ o juice nĩ ndanyitwo nĩ cukari na pressure cancers nĩ yanyitĩire kwa mũthuri haha ndirahota kwĩgũrĩra ndawa ndirahota gũthondekwo na nĩ mwana warorete igũrũ nĩ marorete igũrũ mũirĩtu rĩu thaa ici he handũ arĩ nĩ ahikire na mũirĩtu kwanza rĩu nĩ acokire akĩngarũrũka nĩkĩ mũirĩtu acokire mwena wa ithe tondũ ona hĩndĩ okire na nĩguo kuma hĩndĩ ĩyo amba gũthiĩ to nĩ acokire agĩthiĩ wĩra nĩ wathire ũkĩritũha ngĩona rĩu mwana ũyũ mũikarĩre arĩa araikara nayo nĩ arateceka ũyũ mũnini ndĩ mwana ndũngĩhota gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũbindi mwana wega ta mũciari wa mũtumia nĩguo ngĩgĩtiga wĩra wa nyũmba ngĩgĩũka gũkũ rĩu gĩkĩambĩrĩria kũhacwo mũirĩtu nake agĩcoka akĩoya magũrũ agĩthiĩ kũrĩa athire kwandĩkwo wĩra wa nyũmba rĩ nĩguo ndacokire agĩcoka gwa ithe na hĩndĩ ĩyo nĩ agĩa mwana ena kana kamwe tondũ na hĩndĩ okire gũcera rĩ ndikane gũkĩnjigua igweta ndaruta ndeto ciake na njarĩ nĩ ndamũgucie mũno nĩgetha oke acere gũkũ akũrĩ oke agũcerere oke anjerere mũirĩtu hĩndĩ ĩyo nĩ agĩa kana rĩu tondũ ndirĩ wĩra rĩ nĩ ambia gũcaria kĩbarũa nĩ ona kĩbarũa gĩa thikũ igĩrĩ nĩ arandigĩra kana agakora ndĩgatungatĩte ndikarutĩire wĩra wothe tũtikũrania kĩndũ kĩnene mũirĩtu nĩ oka ndarĩ ũndũ ekwenda gwĩka egũka aingĩrĩte gĩtanda agakoma mũirĩtu ambĩrĩria thogothogo hau akiugaga maica matamaya niĩ ndingĩhota ona kaba baba niĩ rĩu ona kaba ũtangĩranjĩrire njũke na nĩ akinyĩtie mĩaka 18 nĩ akinyĩtie na rĩu we ũrokĩra kũ maica-inĩ make nĩkĩ nĩ ndamũgucĩrĩria oke na gũkũ nĩgetha at least rĩ ona agĩcarie wĩra nĩgetha ahote kũgĩa na mĩaramano rĩu agĩkĩambi mũirĩtu ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ hau wakinyia rĩrĩ akĩaria thukũ 3 o agĩthecaga ndĩmwĩra rĩu rĩ hau hakinya rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria ũguo nĩ ũraria ũrĩa gũtagĩrĩire mũirĩtu anga nĩ ta roho rĩu umĩte o kũrĩa gwa ithe rĩ mũirĩtu angarũrũkire akĩnuma mburoti gũkũruma atĩa ũkũnuma akĩnjĩraga ĩhĩ ona kaba ithe niĩ nĩ ona nĩ ndatigire ithe ona nĩ niĩ mũũru nĩ niĩ ndĩrenda gũikara maica maya na rĩu nginyagia hau akinya niĩ ndirĩ nyina ona ndiamũciarire kiugo kĩnduraga nginya ũmũthĩ ũyũ njaragia ngarĩra maithori ngakĩra Ngai tu amũrekere ikĩmwĩra nawe tondũ nĩ waigua ũguo nĩ wauga ndirĩ nyũkwa hatikĩrĩ na thĩna nawe githĩ to gũkĩrĩ na mwana Ngai nĩ andeithirie nĩ ndagereria kwĩyũmĩria ndiamwarĩirie ciugo njũru rĩu agĩkĩambia gũkĩthiĩ na hau kũhũra thimũ agakĩhũrĩra ithe thimũ rĩu ona gũthiĩ gwake rĩ niĩ ndirĩ kũrĩa athire tondũ na thimũ yakwa ona ndahũra nĩ ekũnjĩkĩra blacklist ikĩona kĩũndũ kĩu no gĩa ithe tondũ ona mwana ũcio akĩnuma ũguo ti hĩndĩ ambia ndacokire gũcokia mũkwa na thutha ithe nĩ endete mwana ũcio mũno na ũrĩa mwana aremaga ũkamũhũra nĩ auga nĩ ndĩrahũra mwana ũcio nĩ kũmũmena ndĩramũmena so nĩ thomete ngona kaũndũ kau kaumire hau mwana ũcio agĩkũra na ũndũ ũcio wa kuona nĩ ndĩramũmena tũgĩgĩtigana ũguo nginyagia thaa ici rĩu aya erĩ nĩo ingiuga rĩu ndũgamĩte nao
Ru no umeragia ndawa na ru mirimu yo uga we nayo. Ni ndirameria ndawa ona ndirahoya Ngai atuteithie tondu kuratuika ndawa no ri itiagite biu. Ni urathi ringi ukaheo ta cia mieri 2 no uraheagwo cia mieri 6. No nguhupu Ngai nowe kuingirira nowe gwika undu no riu guthondekwo uhoro wa pressure na sukari. Ndihotete guthondekwo tondu nda register shadia ndi ndahota kuriha. To manjirie ndiriha $600 mweri. Na $600 riu ni hakwa kumona no hinya. Tondu ringi kiria kinini ringi kiria wona nikio raria kana ringi ugagikara uguo ugakira mwathani agikuhe hinya. Awe mwana cukuru ngathie ngaria na mwarimu ngera mwarimu nie kuhana gutarie. Tari wona rucini ndacererwo tondu ni nyuma na mihango. Mwana ucio araikarira kigeranio Jumatatu ona ndi ndirahota kurikava indo iria irendeka. Calculator na kigiothe. Ni undu wa gukorwo ndina mathina ma mwiri tondu korwo ndina hinya wa mwiri ri ni nguhota kwirutira uria wira uria the nguruta. Na ingihota kuona kabia ingihota kuona biashara ngurutira hau ndingiremwo ni kuruta wira nie ndiri kiguta. Tondu na kuhana uguo ria ndaigua ndina hinya ni ndihangagia. Ko ni thabuni ucio wa mai ndathondeka ringi ni ngururia riria ndahota. Akiona kindu kinini gakora ringi ona kapite yo ni agire. No riu ngona ingiona wira ngurutira hau wira nguhingura ngarutira hau ni hakona kuhana uguo ndingiremwo na hote guthondekwo. Oi pole sana ni gukigerera maundu maritu. Ni maritu. Kuma kwi muthuri gwika maundu macio mothe. Na ringi ni ndiendaga gukua mundu kana gutwira mundu cira. Niguo. Tondu ringi wi mutumia ri. Ni mutumia ni ikagia maitho gabere ni undu wa ciana ciake. Na ni ukoragwo na maundu maingi aciari mageragira ni undu wa ciana. Ringi wi mutumia ugakorwo ni uragerera thina kihiko-ini no ringi ugakorwo ona tibe ukona riu ciana ici ciakwa ri ni ndirenda cikure ciena ithe. Ndirenda cikure cihana nona ugakora ni weyumiriria undu-ini wiho ugakora ni uragerera kiundu kiho kiritu na ringi mundu no age guku understand ona mwana waku no age guku understand ona ongira mwana waku ati ndagerire maundu maya ni undu wanyu no ariguo wekaga uguo ni kimami akiriguo no we ukona atiriri mwana uyu ndauma naguo guthi nake aguthi kuthinika ndacoka ndamurehera kindu gigutura kimuthinagia meciria make tano no no guo ciana cirauga ni ciguthi kwita gutire muciari ungienda kume maundu ta macio makorerere ciana ciake ona niguo tondu konirire mwe hamwe na itheri kiundu ta kiu gitingikinyirira gitionekete uguo ri ku understand maundu-ini mothe ngwire ni pole ni gukigerera maundu macio mothe na ni thank you tondu ukiri muoyo na Ngai ni akuigite muoyo. Amen. Another thing njuge ati okorwo ni to horo ucio wigie muiritu waku ri muciari ni Ngai yaku ya keri ni ngwenda kuga uguo na nie guku ndiri ndakorwo ngi advocate ngauga ati mwana no agire muciari waku gitio na nie gutiri hindi ngauga mwana ni agirwo ni kwagira muciari gitio ona angikorwo muciari waku ni akumenete kana ni aguthuire we wita mwana niwe wagirirwo kumweherera tondu hindi yo muciari waku hihi aguthuire kana ena bara nawe kirumi gikoragwo gigukuhiriirie ta muromo-ini uguo kinene muno tondu ungihitia utwiki ati ni uguthie muhane ni mugucokaniria nake agwete ciugo ni tiri ndauga ni Biblia yuge na ni Ngai yugite muciari ni Ngai yaku ya keri niguo na kirumi ndigwiciria ni kiri riri reke twambe tutige kunyita uyu tondu kurathie aca uguo ni mukwendo ciana mwimenyerere muno ona aciari aria hihi ukoraga makigiana na ciana ciao aikorwo wi mwana na ni urakora ni muragiana na mamu wanyu mweherere kana baba wanyu mweherere kaba kumweherera ugaikarira kuu ukira ugae kirumi hau ukira wambie kumucokeria taru ciana ta icio cia huraga ithe kana icio cia kuhuraga we mwana ke ucio wakuhurire nyambe ngwire undu fani onake no ugu agekwo ni ciana ciake no nginya hau ndakeherera na riu yake egoka makiria tondu riu kiu ni kirumi egaire na acemania na maundu mangi moru gukira macio ni uru muno kwagira muciari gitio ona mwiritu ucio waku ugu akurumite ko ni oima na ko no igwe video ino muciari ndungio ino thini wa thima murata no ugie na murata ungi
ona president no tugie nongi no muciari waku ndukagĩa nongi makana mamu wanyu ni murogi kana ni muguruki kana ni muici kana ni mumaraya kana ni ki ndukagĩa nongi na ndakaga gutuika mamu wanyu ucio ena legal ground ya kugo haragane no haragane ndakura tha ici ungituria maru maku wire Ngai undu wina ruo ni undu wa mwana ucio tiga no haria ciari makoragwo na tha na tugakorwo na ungai munene no gakorwo wina ungai ko ni muciari muru ucio mwana angĩaharakanire tene oi nani no kumuthaithanirira itiguo uguo ko mwana ucio no amenye tu hari ari kwi hindi he kindu ramuhoya hatiri oke tu akwire mami ni ndahitirie ni gukuruma ndekera iyo koragwo wina tondu itha we ndithe ndoita maithori tha ici maithori kai macio ugwicira ni mega aca ti mega na ndonaita ni kwenda ni ruo tondu ndiu ka no wike mathafuma na ni ngwenda tu ma agikorwo hihi we ringi wana ruma mamu wanyu wicirie horo wa mutumia ucio tondu ni taru ni ndoraga ringi mutumia muritu ukona mutumia ucio ona mwiritu ucio kwende gwa ena mwana ndora ni mathina maria agereire muritu ona tigo go ndirikana mwana ucio no ona no ndage ari wa mbere mwana ucio ngiambiriria biashara ciakwa tondu no atubo tondu ni kwagire thina muingi muno nginya wa fedha ndamuikuaga na ng'ong'ongoruria nake nguo taigua na gutire mwana wari muriri hari ciana cingiona ni njira murwa nyina to ucio muciari agukua mieri 9 ma agerera mathina acagura ni irio ringi ahurwo muritu ni undu waku aremwo ni gukoma aturaga akomete na mwena uguo ni undu waku nona acoka athie thibitari akugia na ruo rwa guciara mwana ni njui mundu uramenya ni oi agerera pini yo yothe wacoka riu we ni woka muhuro uyu wari no ambiriria kumuonga wa muonga mwiri wake wathuka nima mutumia angiciara mwana mwiri nducokaga uri urari aca ugakora mwiri wake ni wathuka nyondo ni cia cuha ni wa muonga ni ambiriria kunora ni ambiriria kwirwo norethe to tari hakiri ni uri uraria na ni undu wa kutuma nona acoke akuhihe mai umumiagire aiguage maundu macio mothe ndarorire na ndairire ngoro na ndaguteire kana kurage ta imagine miaka iyo yothe tondu mwana wa kuma mwaka umwe nginya miaka 5 makoragwo na mamu wao hakwa haha au ni wakoragwo hena ureri tiguo ringi warwara karwara uguthii ukomena ko thibitari maucoke unene hio urume mamu wanyu ona ko no to Ngai we ukiagirwo ni gukorwo wi mundu kiurura na kuutari na mbere kana thutha ona mandiko ma Ngai marakiuga mundu wa kuruma nyina kana ithe gukua ni akua ucio arokua mandiko ma Ngai uri ukanyarara nyina kana ithe ucio arokua na ni Ngai ni Ngai yugite ti athoguo na nyukwa matuko maku maingihe waga kumatia matuko maku ni magukundera heye ciari gitio mwahitania na muciari waku wina rutha rwa kumweherera na gitio tiga gwetha kirumi undu ucio ngiuga ni ati mutumia uyu no nyende tumusupport oria tungihota tumusupport tu na twike wega utakurora utagutinda ukiuria ciuria nyingi musupport na njira ria ungihota kana ni ya ge financial kana ni kindu angifatara araniria nake tu ni ndamwira uguo ni ndamuhe rutha support her ni turakiona no mutumia uria angite tumiaka tumuhe support itu na undu wa kwenda na nigetha hihi akihote nginya kunyitirira ciana icio ciake ningwenda heane namba yake ya thimu tucoke turikirie hau heana namba ya mwiroreri witu ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria mwathani rugano ruu ni mwakiigua na riu ningi muhoya o haria hothe uri kana wi nja wa Kenya kana wi Kenya ungiona njukite handu ta haha menya tu ni haria tu itangioya mukwa ndiite ngauga handu ha kwiita ni kaba njuke handu ta haha ndiyarite guconoka ni muigwa rugano riu tu ningi mwihoya ndina mwana urathie cukuru iyo ni nyumba ndirihite mieri iri ndirahoya hote guthondekwo na macio mothe no nie maigiriire koguo ningi kwihoya ukiria giothe ungikorwo wina kio ungirutira Ngai wa mwana we gukurathima na namba yakwa ni 0745 123 773 chokera 0745123773 na ikurehe Janet Kimathi maritwa ni Janet Kagwiria Kimathi
Ngai arogutumanira na arokuririkana. Amen. Amen. God bless you so much. Na onoguo nijui uguo wakorire wina murimu ucio ngihurwo ni mundu hihi utahotete kwitikira nijui no uhote kumutara. Wega muno riu ndina miaka 19. Igua miaka 19. Tondu ngimenya ri. Na mwana uyu uranuma ari na miaka 2 na nuthu. Riu ni mundu ukinyitie 20 urathi 21. Na ngoretwo oro wa gutwika positive tikuga ati ni wakinya muisho. Kindu kiria gibata ni mundu kwitikira mbere we witikire niguo ati uguo niguo kuri. Na wona we itikira dawa nduri kundu ni dawa turaheo tuhu turi handu uragura dawa dawa ciaku no kunywa kameria ukaria kiria Ngai akuhe tondu ndingikiuga ni mirire tondu ko ni mirire ri ni ndingikire muoyo. Oi. Ni kiria ndona ngaria acemania na nyeni ngaria ndaega itunda ona ni ngunina wiki so ona ti kuria fata urumie watho uri urerwo ni ndagitari niguo na kiria urona tari okenete niguo na ndukae kuyona tari kuhitia wahitirie tondu nie ni ndecokerete muno ngiuria riu mundu tani ndina ruri biu ni gwakinyirirwo tondu ni ndakinyaga handu hari wanjiraga ngania kagwiria no hote kumira mbere ya andu uguo handu mere wi murwaru kamwira nie nie ndingiumira Ngai ona ndingira andu na riu thaici nie ndikimakaga ndumakaga no sabo cio niguo tumite nginyie hau niguo mwana wa miaka 2 na mieri na riu ni njititwo cucu na bado no guthie na mbere ndiuritwo ni hinya koguo we urekora ta ihinda riri aria mekwimenya ni megukorwo mena uritu munene tondu ruhonge rwa ruratuteithagiriria na ningihoya muthamaki witu hari uri muthamaki President Ruto ithuĩ tumeragia dawa ici cia HIV positive tuko na shida sababu saa hii madawa hakuna. Unaenda unapewa dawa ya miezi 2 saa zingine unaenda karibu hata madawa ikose. Tuko na shida mingi, tuko na watoto tunalea. Sasa ukikosa kutushughulikia sisi tutakuchagua kura zitaenda hata wengi saa hii wamekufa. Ni ugonjwa kwanza ya TB juu hizo dawa zinakuja zikiwa pamoja. Sasa ninakuomba President wetu mahali popote ulipo shughulikia sisi wenye hatuna uwezo. Hizi dawa hatuna uwezo. Sasa juzi nilikuwa kwa kliniki tunaambiwa hii kliniki itafungwa. Tutakuwa tukienda kuchukua dawa kwa private na unaenda na pesa. Nikikosa hiyo pesa nikose kukunywa dawa nani atakuchagua? Kwa hivyo ninaomba President wetu mahali alipo William Ruto shughulikia sisi wenye wako na virusi watu wa kansa wa TB wote ndio tuweze kusaidika tupate madawa. Tuko na shinda hata mirandi ambayo tulikuwa tunasaidika kupata ka school fees hakuna, yote imefungwa na wewe unajua hiyo. Tushughulikie, ningekuomba tu na Mungu akubariki. Asante sana. Hiyo najua itafikia Mr. President. Aweze kuwashughulikia walio na virusi za HIV. Yes. Kwa sababu unajua watu wengine wako, si kila mtu alipata hii ugonjwa juu ya kama wewe venye umeelezea ni uliletewa na bwana yako. Na utapata mtu mwingine ako katika ile hali ya maisha ya chini sana zaidi. Labda ako na huko Gishagi aliletewa na bwana yake. Sasa hata wakisema ni kununua hizi dawa hawezi jua mahali atapata hizo pesa. Sasa atafanya nini? Si atakufa tu. Tutakufa. So hapo ni vizuri Mr. President awaangalie vizuri. Na toria jugaga ati bukanasema ni na mundu wina murimu tocio umumene tondu tene ni twekiritwo mentality ya ati ni murimu wa waganu. No ni kuri aria makiwonaga ni through waganu. No ni kuri taru kwaria mari mwana ni aciarwo naguo mwana ucio ni waganu ekire ona ndoe waganu niki no gwikorekora mutumia tawe no areherwo ni muthuri wake na ndi ndauma nja wake muthuri ni areherwo ni mutumia wake uguo ni wega kumenyaga kihumo kiondu fulani na mwacemania na mundu tocio ndukamuthinikanie uguo ri ngwenda turikiria hau ni undu wa umuthi njuge Ngai wa muya murathime na mwike wega. Amen. We love you so much. Asanteni sana. Courtesy of Tayari Lands and Housing, kabuni ria ihogekete muno na wendia wa broti kana migunda
twina broti njega muno turagwitira mwena wa Isinya o ndagika 55 kuma Nairobi CBD. Kundu guku ni kundu kwega muno na broti ici turakwenderia ciringi 450 wagura cash na wakigura na installment ni ciringi 500 whereby ukuigira deposit ya ciringi 100 ria 50 balance uhe na mieri 6. Broti ici ni cia 50 by 100 na ciina ready title deeds. Kundu guku no urime no wake muci wa guikara na no wige mahiu. Ni kundu kwega muno andu ni makite muno makiria. Kwina motungata mothe indo ta mafegi, kwina farafara cia kuo ni njega muno, kwina mathibitari, kwina indo ciothe iria cirabatarania wigithini wa migunda. Na ni undu wa horo makiria ungenda gutukinyira no hure na beno ya thimu 0715 99 99 09. Jokere ringi 0715 99 99 09. Karibuni sana.